Iri ta njira imwe ya guteithĩrĩria kugacĩrithia gĩthomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa KIBENDERA itũra-inĩ rĩa MILANGINE gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalou. Gĩkundi kĩa WAIGANJO Foundation nĩgĩtugĩte thukuru ũyũ na itĩ cia arutani o hamwe na ndethiki cia arutwo gatagatĩ-inĩ ka ũteithio ũngĩ. Cukuru wa KIBENDERA wĩna ciana 120 kuma PP1 nginya grade 6. Tũtirĩ na JSS na gĩtũmi gĩa gũkorwo tũtarĩ na JSS tutire na ciana itikoretwo cie njiganu kuringana na requirement ya ministry na undu ucio ungi area ya mugunda tutire nayo twina mugunda munini koguo expansion ya maundu maingi tutihotete gukorwo namo. Mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Paul WAIGANJO nĩacakaĩte gũthũka kwa irathi kuona ona imwe ciacio ithingĩtwo na ndoro. Mahinda maya tũratũra kuona cukuru ya ndoro nĩ ũndũ wa makia mũno thĩinĩ wa itura rĩa Nyandarua constituency ya Olkalou, kũndũ gũkoretwo gũkĩheanwo mbeca cia CDF, kũndũ gũkoretwo atĩ thirikari ona cia matũra no irakĩheo mbeca, no aikari a itura rĩrĩ no manathiĩ na mbere na gũcakaya nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nginya irathi ciao cihũrĩte rũkũngũ na kwenda tĩri. Gũkĩrĩ o ũguo, WAIGANJO ahoete atongoria mwena ũyũ kũnyitanĩra nĩguo kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa gũkũ. Korwo no kũhotekeke tondũ aya nĩ aikia kura, aya nĩ arĩhi a igoti, thirikari ya county etikire emathondekere bara na gya kumekire rami emaitire maramu nigetha cukuru icio na matura maya matuke accessible ona kuri ari meitura riri. Undu ungi ni ati thukuru ino ina kawanja kanini muno na curriculum activity kana uhoro wa ciana wa iheo ndũngĩmenyeka matarĩ na iharo. Na kwa hivyo tunaomba korwo mũgũnda ũyũ wao no wararamio tondũ cukuru ĩno ĩna ciana nyingĩ no nĩ ngunderu mũno. Ihinda-inĩ o rĩu aikari nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa neti cia kwĩgitĩra rwagĩ, mĩtũngi ya kĩrĩu ya kũgetha maĩ, gũkũ nao arĩa magũmĩirwo nĩ mawathe matiganĩte ma mwĩrĩ magĩkenera ũteithio wa indo cia kũnogora magũrũ. Ndagũire na nduthi kũgũrũ gũkiunĩka na gũtirĩ gwacoka gũka wega, na rĩu nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona mĩtĩ ya gũthiaga nayo kahota kumagara. Mĩtũngi teno wona warehe mĩhuko ĩno nĩ kũhota kũiga maĩ ha lita 2,000 ĩno mĩhuko ĩno yaigua maĩ macio no manyuo nĩ thukuru ĩno na mwana anyue o lita 2 gwĩgatuka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.